Muthoni James era Muhia wa Maige, unaona kama ni AI since you can't afford to love like that. Anyway, wahinda riri kwani alienda wapi kiuria Muhia are mogucokia biũ no tutanatenderithia ici makiria itikira gu turn on notification yaku. Mimi siwezi date msichana hana pesa. Maundu ma Luciana ni maronekana guthii na mbere wega na Muhia ageria gutariria fans ake ati ndangithura mangicokano na Luciana no hau niho akorwo agikinyirwo Biti akira Muhia we niwe thina ndangitigwo ni mutumia wa mbere wa keri na wa gatatu. Biti era Muhia uguo thutha wake guikia posti cia kuonekana taraguciriria Luciana page-ini yake no atimurithio muno kuona wa ihinda riri ndaronekana hakuhi nake na niho andu manjia kukimuria kai athire naku wendo wa Luciana na 90k kamsoro nekana kumata muno no gatuma Muhia regret gutigana na Luciana kuria aronekana guikia videos na mbica cia kihiko kiao na Luciana guku social media na andu makiria fans ake mataronekana gukena ona hanini na makorwo magitindika Muhia muno makimurio na agipostaga na kiendaga macokano na Luciana kai wa ihinda riri uria agocaga muno riria Luciana atecekaga athire naku na muteire niki uyu akimuria wa ihinda riri kwani alienda wapi uliachwa. Prayer partner alienda. Muhia hau mbere ni aratariria gitumi giake gutigana na wa ihinda riri akiuga we arenda muhiki wina mbeca ciake wina ngari yake muthaka no kuwete mafrumbanya miario iratuma fans ake metikie nikio arageria kuguciriria Luciana kuona maundu make muhuko mataronekana kumuthukira tondu content cia Muhia ironekana tu guikara o haria no cia Luciana lately ironekana kwambatira muno koguo muhuko wa Luciana ukonekana ta wikaire wega na maria managitwira eri. Luciana ni acungiriirie muno hari Muhia kuhingura studio ciake kugia gakari kugia thimu kugia kamera na koguo nikio gitumi kia Muhia gukigeria guposti indo ironekana taraguciriria Luciana maundu matuma fans makomithie Muhia. Mimi pangu like respectively siwezi date msichana hana do, hiyo nayo ni fact. Alafu naona mmejaa ngori huko mmekasirika sana. Mimi sina shida na nyinyi, ile kitu najaribu kusema that is my type. Sasa pia nyinyi mko na type zenyu.